hokire kuhinga barabara ino ya kilomita 5 ya kuma Njathaini kuhitukira Gathiga na kumira Kibiko, aikari a matura maya makienda guthikiririo na mateta mao marumbuyo. Ndiri yakwo ona last time twirito nibo guokite maragita nigetha njie gwakwo magicoka makeherio thutha thiko igiro tukirigwo makeherio niki atari maandamano mato ithuothe tungihana hwaiti ni undu wa rukungu turenda tuthondekerwo rami kuria kungi athondekete arahana tari guthaithwa athaithwa atuthondekere na ni ithuĩ twamuvutĩire in marauga makoretwo makirirwo ati barabara ino ni igwikirwo rami no magekuira kwagararwo na tabarĩra ta ino gutwarwo matura-ini mangi nao gutigwo magithinika. Bara ni yake tutikwenda kumenya atwekerera rami na matige gucokaniria no matwikia gatagati-ini matuthondekere rami. Riu marenda mũmbunge wa Kabete James Githua wa Macukuru kwihika na gwaka barabara ino guku makiuga matirenda ngucanio cia ruhonge ruria rwagiriire guthondeka barabara ino no marenda ithondekwo. Sasa sisi wakaaji wa Gathiga, Kibiko na Njathaini tumeona hatutakuwa nyasi. Wacha tuegemee vita mwenye anafaa kututengenezea ni kwa nani? Ni kwa barabara ni ya Macukuru. Barabara ino ikoretwo ikihuthirwo ni ateti gutabania uteti wao na riu muingi ukauga ni unogete na no mahumuke mateta mao mangiguo. Kuma independence bareno soso yo witu akora kinywarami ithu tutorete gukura tukinywarami maroka guthi gutwitira baracia na kuu moka guku magatwe mutu tucui turakua tukayo magana meri anake turahenererio ngurwe ru twareherwo ngurwe tukurimirako bekaga campaign na barabara eno itu riu tukugaga atiriri gitumi kia ithuĩ tumire haha barari ni twikirĩrwo rami nginya ona Ruto ni okite haha kanitha ya Kibiko ageka campaign gugituĩkania gwĩkĩra rami na ndekerirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kibiko, Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.